When you voice cerebral palsy niki? Ndio Weciragia niki? Riu ni ndeiraga ni gupoza tondu gicagi he muiritu ndonaga we ni aragia no ndathiaga ona ndari na binya maguru. Riu ni ndiamenya ni itagwo cerebral palsy. No ni ndonaga twana tuhana uguo no ndiamenyaga itagwo cerebral palsy. Tona mbere ndakoragwo na tha nyingi muno ingionia kana kahana uguo. No riu ria nderirwo ndagitari uguo ri undu ucio no ambirio kimakia ati mwana wakwa ni agia wathe riu ni ngwambiria guthiaga therapy. Ndarimbire thiku 2 tondu ndambire kurimba Sunday ngitinda ria muthuri wakwa okire tugithie thibitari utuku ngirara na ruo gikinya muthenya ungi kwari Monday riu Monday kindu 6 ri ndagitari ni masainithirie makija no thie theater no bado matiendoria immediately hau niho mambire riu kunindi kunjikira mai maria makuongerera ruo ngistrago nginya bado mwana riu ona ni aremire no mwisho ni ambirie kuma riu mwana uma ri ndaririre ona oxygen ya hau ndiarutaga wira riu before mathiete kumutwara na ndari oxygen bado ni mwana ni mucerere alafu mwana ni anyuite giko tona nderio ndikamuongithie immediately ongire na thiku 4 ona ni maita maingi na neto nginya ni ciana haringithitio ciuma mundu akimweheria tige kuhutia gwake atiga gukuhiria gwake ithe wa ciana ndaranielewa ndara support family yake wira wake no guthie kukurara icio puru araraga betting muda na shuga ati ndakomete muthenya mugima hari ari okira no kumari mathi oke ningi gugekia ngona tire madane rangi ngai yakwa gacandira ngai ni undu wake kuona ni karituhirwo ni muturire na iriu no ari nene mereirwo ni ati andu anyu gutie mundu ori na shughuli naye pole sana Mary pole mwiroreri wa kirathi gia Karo Kinyugo Mwaura Geithika o ringi umuthi twi guku mwena wa Githurai 45 na tukite gucerera mutumia ogwitwo Mary Muranga ni ritwa riake beautiful name ona gutuika andu ingi moi Muranga ta kundu so ona ni ndakena gucemania na mundu witagwo Muranga na tukite kumucerera ari na twana twake tutatu na ni thini wa tafarira iria twitaga in his image tafarira iria tukoragwo tukirongoreria ngano cia ciana ona kana andu agima aria mombitwo mari abled differently na muno makiria tugukorwo tukirongoreria firstborn wa Mary aratwira ati firstborn wake ni ari na autism na ihinda-ini riu ari na cerebral palsy na ni agucoka tutaririe riu kana kauka kamuthia the third born atwire nako thina wako ri ukoretwo ari uriku. Do not forget that Mary at the moment is a single mom ararira twana twake ari o wika guku mwena wa Githurai 45 so you'd imagine the struggles of raising twana tutatu na twiri hari tutatu o kana kari na challenge yako mwanya ndeke ni tukuingira thiini wa ndereti thutha wa gugutariria ati kirathi gia Karo Kinyugo Mwaura kirugamirirwo ni Faraja Settlers na turaku welcome muno on the 1st of August tuthie nawe kuria mwena wa Makutano PI twina a mega site visit gukuania migunda iria twina ku Makutano PI ya 50 by 100 iria turendia na thogora wa 485,000 Kenya shillings na ni undu wa andu alipa pole pole ni turamwira hura na beno nigetha tukorwo twina mubango na inyu mwega uria ugukorwo ugitwarana na muhuko waku 0705 52 52 52 ni njitagwo Karo Kinyugo Mwaura na ndirenda tukorwo tukiaraniria na Mary na ni ngukwihoya o tugithia na mbere na interview ndukamake ni mihango iria tugukorwo nayo ya control twana tondu ni ndakwira ena firstborn wake uri 10 years old na ni wocio ndakwira ari autistic na ena cerebral palsy ena ga second born gake kari yake na miaka 2 na kindu and now we have the last born ni ari 7 months mami so Mary ohoro waku ni kwega thengi muno ni undu wa gutukaribisha karibu ntwagukora we busy na twana which is a good thing ndenda wambiririe na kugeithia mwiroreri witu mwega mwiroreri wa kirathi gia Karo Kinyugo ni njitagwo Mary Muranga na ndi nyina wa watu he tutatu kambere getagwo Alvin kena disability kena condition ya autism na cerebral palsy kau kangi gakeri getagwo Keilan na ndina kangi gatatu getagwo Eliano
Okay, thank you muno Mary nĩ ũndũ wa gũtũtarĩria ũguo, na toguo tũkwĩrĩte mwĩroreri hau kabere, please bear with us. O ũguo tũgũthiĩ na mbere tũgĩkaga interview, do not worry. Ngwĩraga hĩndĩ ciothe rĩrĩa twathiĩ kũrĩ arĩa mombĩtwo in his image, let's bear with them. Mwana anegena, please bear with it. Mwana gũithia kĩndũ, enda tũmũne kĩndũ in the course of the interview, kindly just bear with us, tondũ ũguo nĩguo tũikaraga thĩinĩ wa mĩciĩ itũ rĩrĩa tũrarera twana tũtũ. Rĩu rĩ, Mary Mũrang'a, uga kwanyu nĩkũ? Gwitũ nĩ Mũkũrũ-inĩ, Nyeri county. Okay, na kũu no kwerereirwo? Part of it. Nĩ ndereirwo kũu, ndereirwo Laikipia na Nairobi. Nairobi nĩkuo njikaite part nene. Kũrererwo Nairobi kana gũthama rĩrĩa wauma mũciĩ ũgĩũka Nairobi gũcaria? Ona ndathomagĩra nginya Isiri cukuru ĩtagwo New Pumwani. Okay. Thutha wa kũrĩkia gũthoma hihi Mary wathire kũ? Okay, ndarĩkia gũthoma ona high school ndathomeire Gĩcagi. Ndarĩkia gũthoma ndacokire gũkũ Nairobi. Nĩ ngĩka course ya kĩrĩa ya computer application, no nĩ ndarĩthiĩ university ya Laikipia, no bithi nĩyo yagire. Okay, haya rĩu ũkoretwo ũkĩruta hihi mawĩra marĩkũ Mary nĩgetha tũke harĩ mũtũrĩre waku wa kĩhiko, we gũcemania na mwendwa waku nĩgetha mũkinye gũtanahĩrwo na twana tũtũ tũtatũ? Okay, mbere ĩyo rĩ ndanandĩkwo handũ hoteli-inĩ, ngiuma hau ngĩcoka ngĩthi ngĩandĩkwo kũrĩa Nairobi Textile. Rĩu nĩkuo ndaruta nĩgetha rĩu njuke ngĩe twana. Okay, tũtarĩrie karũgendo gaku rĩu ga kũingĩra kĩhiko-inĩ, mwacemania na mwendwa waku kũ nĩgetha rĩu tũke harĩ rũgano rwa Alvin? Okay, ndĩ kũu Textile-inĩ rĩ, kũu taũni nokuo tuonanĩire nake na tũkĩhikania. Rĩu nĩguo ndagĩire ga first born gakwa getagwo Alvin. Hĩndĩ ĩyo ngĩamba gũtiga wĩra, rĩu hau karũgendo kau ngoretwo nako ka mũrimũ wa mwana. Hau ndiambire gũcoka wĩra, no thutha nĩndacokia ngĩgatiga na ngĩamba gũcoka wĩra. Okay, Alvin nĩwe first born waku? Nĩwe first born. Na nĩwe twagweta wĩna autism na cerebral palsy. Rũgendo rwaku rwa gũkorwo wĩ mũritũ o nginyagia kũheo mwana rĩ, ta tũtarĩrie tũtware karũgendo kau gothe mwĩ hamwe na baba wao hĩndĩ ĩyo? Rĩu rũgendo rwa kwa nguĩte nda ya mwena ũyũ rĩ, no kũrwara kũrĩa mũndũ arwaraga gwa kawaida wĩ mũritũ. Nĩoĩ kahuhagwo? Nice. No kũrĩa rĩu mũndũ aiguaga rĩu tondũ ndaikaikara ngĩrwara ũguo, no ti kũrĩa gwa serious. No kũrĩa kĩrĩa cia ihu ũrĩa mũndũ aiguaga. Na ngĩkwo ihu wega ngĩthi kiriniki iria ciagĩrĩire ũrĩa kwagĩrĩire, ona scan ndekirwo before ndĩmũgĩte 2 weeks na mwana arĩ sawa. No rĩu mũthenya ũyũ wa gũthi kũheo mwana rĩ, hau nĩho mwana athũkĩire, hau nĩho mathĩna mokĩire. Tũtarĩrie Mary, thiĩ na mbere. Okay, rĩu mũthenya ũcio rĩ ndarĩmbire thikũ 2 tondũ ndambire kũrĩmba Sunday, ngĩtinda rĩrĩa mũthuri wakwa okire tũgĩthiĩ thibitarĩ ũtukũ, ngĩrara na ruo, gĩkinya mũthenya ũngĩ kwarĩ Monday. Rĩu Monday kĩndũ 6 rĩ ndagĩtarĩ nĩmacainithirie makinya no thiĩ theatre, no bado matiandorire immediately. Hau nĩho mambĩire rĩu kũnindiuce kũnjĩkĩra maĩ marĩa makuongerera ruo, bado yani ndahingũkaga kahora kahora. Rĩu ndarĩ na prolonged labor. Rĩu gũkinyĩte kĩndũ thaa thita rĩrĩa monio biũ nĩ ndeceke, nĩguo rĩu manjĩtĩire ndagĩtarĩ wa theatre nĩgetha rĩu thiĩ. Rĩu the process ngĩũrio ciũria mũndũ ũrauga nĩ ndawa ĩrĩkũ korwo nayo allergy na kĩ ũguo. Hau nĩho rĩu ndaiguire ta mwana arenda kuma. Rĩu hau nĩho mathire makĩnjokia labor ward. Rĩu hau haikoraga thabarĩ bado no ndĩrekĩrwo maĩ marĩa. Rĩu mwana wakwa ngĩstruggle nginya bado mwana rĩu ona nĩaremire, no mwisho nĩambĩrĩirie kuma. Rĩu mwana uma rĩ ndarĩrire, ona oxygen ya hau ndiarutaga wĩra. Rĩu before mathiĩte kũmũtwara natharĩ, oxygen bado mwana nĩ mũcerere. Alafu mwana nĩanyuĩte gĩko, tondũ nderirwo ndikamuongithie immediately ongire na thikũ 4, na hĩndĩ ĩyo nĩakĩgucio he gĩko nginya arutwo kĩrĩa gĩothe anyuĩte, tondũ ona nĩcio bado thikũ icio aikarire natharĩ no magia, na akĩgĩa jaundice, akĩigwo phototherapy-inĩ kũu natharĩ thikũ 2. Rĩu nĩguo twakinyire thikũ ya 5, nderwo nyongithie mwana harĩa ongeire rĩu ngĩrwo nyinũke.
guthi mucii ri ona ngithi nake na njirogo mwana uyu ndaki ona guti mundu anguire ni ndathire ndikuire ni uri ariraga wathire nyondo-ini gukinya nyumba ri mwana ni ongire no muthenya ungi akirega na akirega kuonga biu kigeria kumukamira mwana ndarenda iria riu hau niho riu decide guthi dispensary hindio ndaikara akangemi ngithi dispensary akangemi ndagitari kumuona uguo ona umire nja gucaria ambulance akiaga riu nigwanjirie uthie Mbagathi na ndugacoke nyumba riu hindio ni andia na hinya mwiri ndikihotire gwika ati mutumia twari nake ri akijira ati ambe athie nyumba arugire twana cake cai nigetha tuke tukore ranji riu nigetha acoke oke andware riu tugiuka nginya uguo thabari othe Westland iyo kiria waiakiwe gukinya town mwana ona ndarahota kuria kaharira na kuthi nigetha uti karuma kanini piu alafu hindio ni ona ndoni riu ni nginya nikahanire white ni ndahorire sister yakwa tugikinya nake tugicemania nake town ngocemania nake town anjirie mwana ni muhiu to twamurutire nguo ciothe tukimutikiga vest na kanyamu kahuthu guo karapa wa tugithie riu andu mathia makirega tiri ni mwana wa kuruta nyumba to ni ndia hota kuhiuha riu nio marahiuha mbere riu ndigore andu marauga twathi Mbagathi ri mathiro makimukira ndawa iria ya kunyihia urugari to urugari wari 40 tugikinya Mbagathi agithekirwo ndawa ya kunyihia urugari ya thutha tugitumwo Kenyatta gukinya Kenyatta gwikirwo ratiri ni mwana ndamucete na 3.4 agwithitie ari na 2.6 alafu tugithie oyo twihenya twaritwo oxygen twaginya tukuhuia ndahuhagia agitwarwo oxygen-ini riu kumania na hau tugitwarwo wodi riu niguo riu twathire na mbere na guthondekwo kuu Kenyatta. Okay. Wacokire kumenya thutha wa ihinda rigana atia ati guku to kurwara tu kana kuhiuha undu uyu urokania na mumbire uria ari naguo? Okay, riu hindio twi Kenyatta ri hindio agithie koma 2 weeks aikara ta kwigua ni arutirwo mai mugongo makiuga ati ena meningitis riu ni athondekagirwo. Okay. Baba ni mundu uria uraturekondera video no noretwo guo riu gathondekwo ri thina tukiuma na tukirwo tucoke kliniki mweri ungi twathie ri tukirwo ningi tugacoka mweri ucio ungi na ni ndira mwana te kumbe process ino athite no agie wathe ndiramenya no riria akinyirie mieri ina ringi na mwana ndaraikara thi mwana ndara support ngingo maguru wa muhanda ndararugama ngithie Mbagathi ndathi Mbagathi niko ndagitari manjire ni ricket na akiheo ndawa akiheo Casmax ya calcium na akiheo vitamin D ngirwo ndimuhe thutha mieri 3 ngacoka ndacoka thutha mieri 3 ri makiona bado mwana hana uria riu hau niho manjire isi ricket makinjoria rukarugano ka mwana ngikimera uria mwana ndaririre mwana ni anyuire giko na mwana ni agire riu birth asphyxia uria ndaigua ndagitari makimita na riu uria ikaria na thina tukimaku tugithi Kenyatta riu niguo maugire mwana ni agiire cerebral palsy ngiro riu ni cerebral palsy na riu ni kwambiria gutwara mwana therapy. We ni woi cerebral palsy niki? Aca ndioi. Weciragia niki? Riu ni ndairaga ni gupoza tondu okay gicagi he mwire tu ndonaga we ni aragia no ndathiaga ona ndari na binya maguru riu ni ndiamenya niyo itagwo cerebral palsy no ndiari na umenyo ucio mbere no ni ndonaga twana tuhana uguo no ndiamenyaga itagwo cerebral palsy tona mbere ndakoragwo na tha nyingi muno ingionia kana kahana uguo no riu ria nderio ri ndagitari uguo ri undu ucio no ambirio kimakia ati mwana wakwa ni agia wathe riu ni ngwambiria guthiaga therapy ngiambiria guthia therapy ku Mbagathi na APDK hindio ndambire ena mieri 8 riu tukwetwo rugendo riu rwa therapy mara tukaguthia maraithe akauga mwana ndari na thina akanjira mwana no alitembea hindio ona rimwe tondu hindio ni ndiari wira akanjira tutina mbeca guthi therapy mwana no aliuka sawa no kwi hindi anjirire gwitu gutire thina ndanoria akinjira ati no anga kwanyu kwina thina ni tuthiturie aya nie ona mutumia ngino wanjirie mwana na ko ni thina naguo ri mwana affectagwo ni kuria twitwo ko ni thina ria affectagwo ni gwa baba to ni kwa twitwo ti gwitu riu gakwetwo ge karugendo riu rimwe ni athiaga akona nginya twana tungi twi wacigukirwo ni mbere yo ndendaga guthii handu ri athira na nginya tungi twi wacigukirwo riu akana ni matwa mwana wakwa wiwi ina thina gakoretwo ge karugendo karitu mukoretwo mugithii therapy ko? Okay, ndite therapy kundu kwingi ni ndite Mbagathi niko ndambiria rwa mieri 8 APDK Mbagathi APDK
Rĩu thutha-inĩ ndacokire gũkanjĩra ũguo rĩngĩ. No nĩ akoragwo na mũrigo wa mwana ũyũ, yani ndawete mũrigo wa mwana, unaona, yani hajakubali huyu mtoto. Baba wao. Tondũ nĩigua nginya rĩngĩ gwĩ kũndũ gũgwĩtwo assessment, mwana atwarwo we ndarenda. No akore nginya mwana aratana baba ndaracokia, no rĩrĩa twagĩire aka kangĩ ga kerĩ, at least hau nĩonire kau tarĩ ko kana. Akonaga gaka ka mbere nĩ ũndũ wa thĩna wako, akaigua ta gatarĩ gakinyanĩru. Ndayũkĩtie mwana ũcio. Nĩ aikaraga nake tondũ rĩu thaa ici twagũkora ũgĩikana ciana. Ndakona mũrigo wa ciana, tondũ ona hĩndĩ ĩyo twakoragwo nake rĩ, nĩ mũndũ endete betting. Rĩu ndararaga ũkaigua arata ake, ta rĩu ndamoria rĩ, harĩ rĩngĩ ndĩna namba yake, ndamoya akanjĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio rĩ atĩ nĩ betting mũthũkĩtie, araga puru na aviator, endete icio aviator puru, na nĩ mũndũ nginya agakiumĩra. Rĩu nona rĩu nĩ mũndũ ũtarĩ mũrigo wa ciana. Ona nĩagũke mũrebi late night, to kaingĩ ka late night kaga gũgĩkia, na hĩndĩ ĩyo okaga rĩ, ũkamũria atĩrĩ woka wĩ mũrebi, tũtirĩhĩte nyũmba, tũtirĩ na ndũnarehe kĩndũ cia ciana kũrĩa. Akauga atĩrĩrĩ, nĩ kũgũrĩrwo agũrĩirwo. Ngamũria kaĩ ũkĩgũragĩra hingo ciothe ũkagũranĩra rĩ? Akauga nĩ ndamwarĩria ũru. Ngamũria atĩrĩrĩ, kaĩ ke wakĩgĩa ciana na ciana ndũkũrera? Akauga nĩ ndaria ũru. Niĩ ndakorwo ndimwĩte bata, nona rĩu hena mũrigo wa mwana ũyũ kũmũtiga nĩ thĩna. Mwana ũyũ gũtigira nginya mũndũ daycare. Ni maregaga, ngoka hoi ngero ati usilete huyu mtoto kesho, mtoto ako na kazi mingi, juu atulia na tamba. Baba unataka aje? Baba. Lele. Andikia hapa baba. Good. Andika shika. Shika hii. Andika na hii. Karenda kwandika. Rĩu na ũguo mwana atatũriaga, rĩu nginya ndĩkĩ ũkora gũtirĩ mũndũ ũramwenda. Nĩ mwana anatũma nginya nime no tuhĩte nginya na andũ aitũ. Tondũ nĩũkoria nĩ warĩirio ũru nĩ ũndũ wake. Andũ makwĩra atĩ yani kila mũndũ arakona, arabu rĩu nona nginya buroti ũrakora nginya nĩ ũrachocherwo nginya kwĩ agent, rĩu ndanachocherwo nĩ agent, kwĩ agent oke ahingĩre nyũmba itarĩte, no nĩ ndamenyire no amũchocheire. Okira kĩgucania mũrango nĩgetha hinge gaka rĩu gagĩthi kuma nja gaikuruma, ona angĩkamirire moko, tondũ niĩ ndarĩ nja ngĩhũra nguo hĩndĩ ndarĩ na twĩrĩ, ndarĩ na kangĩ, ndarĩ buroti ĩno angĩakamirire moko. Ĩkoragwo ĩ mũrigo gũtiga mwana ũyũ, kũruta wĩra nĩ thĩna, tondũ nĩ ũrĩaga gwa kũmũtiga nĩ challenging mũno. Na rĩu rĩ ngũria atĩrĩrĩ, wĩna twana tũtatũ as we speak, na nĩ ũrabatara kũmaprovidera, ta rĩu mwana to nĩ arabatara diaper oro mũthenya, na wĩna gaka kangĩ ka mĩeri 7 onako nĩ karabatara diaper, na wĩna kau second born. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ nĩ watũtarĩria that mũtirĩ hamwe na baba wao, ĩtiguo, tondũ no nginya mũrĩrĩa na mũnyue rĩ, ũhotaga atĩa kũbalance maũndũ macio ma kwaga gwa kũmũtiga kana ũritũ ũcio wa kũmũtiga thutha na gũthiĩ kumagara gũcaria? Okay, rĩmwe rĩ nĩ ndĩkoraga rĩmwe nĩ nguona rĩngĩ barũa kĩa kũhũra nguo na ti hingo ciothe. No nĩ ũkũmũtiga mathaa maigana ũna, no no mũrĩũka kũhĩtania na andũ acio a daycare, tondũ rĩu hakuhĩ daycare ciothe gũtirĩ daycare itathiĩte round. Ũgĩethaga gwa kũmũtiga. Ũgĩethaga gwa kũmũtiga. Kamũtiga mũthenya ũgoka kerwo mũthenya ũngĩ ndũkamũrehe. Ta rĩu akorwo nĩ mũndũ ndanatigĩra rĩ, nĩ ngũmũtigĩra, no nĩ gũka rĩmwe rĩ, he mũndũ ũkũnjĩra atĩ nĩ akũndĩhia extra gũkĩra ũrĩa arĩhagia arĩa angĩ, nĩ tondũ atĩ mwana wena wĩra mũingĩ. Baba. Na rĩngĩ ona kĩrĩa ũthire kuona mũthenya ũcio rĩ, ona weka ithabu rĩa mbeca icio rĩ, nĩ ũrĩkora itirigana, rĩu mwana no mwĩri agweterere nginya ũrĩkĩmũcarĩria icio ingĩ. Rĩu rĩ rĩrĩa ũtagũthiĩ gĩbarũa, ndenda ũtũtarĩrie rĩrĩa ũtagũthiĩ gĩbarũa wĩkaga atĩa? Tondũ tũtue nĩ wathiĩ Saturday, matukũ maya mangĩ rĩ, gĩa kũrĩa gĩa kũnyua na maũndũ maya mangĩ rĩ, ũtũnganagia atĩa? Rĩmwe rĩ mũndũ nĩ ekoraga nginya tuge ta rĩu kwĩ kũndũ tũthiaga kĩrĩa, ta rĩu tũthiaga therapy nĩ ndamerĩte hĩndĩ ĩngĩ nginya ndahingĩirwo nyũmba,
o maugire mari tuheagwo therapy tu na mwana guthondekwo rimwe ni ngukora ringi taru he hangi bado kwambia gacukuru gakininwo ri ngathie taru ngamera ndiri na mutu ria menaguo ri kwi hindi maheaga no thaa ici riu ni matigire guteithagio ni USAID indo niguo monaga uteithio thaa ici koretwo struggle nene muno toni aithia kwi mundu ngamwira nyina ringi ni mutu thia nake therapy ngamoni ndiri gia kuruga umuthi wakora he mundu kunjira nyimana kamucere kauma haha kio thio marugire uguo kwi ndi tuguikara uguo kwi ndi nginya taru gukorana ni magutinda uguo ringi turionaga sapa riu nona karia gethina gaka no gathake muthenya mugima atakurikana kana ni akuria kana kenda ndangirikana gwa githaka tondu ndaturiaga aturiaga akoma na nginya gukoma no kumuforce wow baba tondu uyu mwana na gukoma ni kumuforce akome ndakoma goro uguo no riu gaka ga miaka 2 ri kau niko gukorera rimwe ni kararira irio riu ni ga kuma uguo riu turi haha ringi gathika ni bakau na ni bakehe gake kau ni karihero hau riu kare gatari hota guthi ni gaka yani tukwetwo tukikira ihinda iritu biu baba one amatumagira uteithio ona hihi guteithia ta kuriha nyumba kana ki acha tondu na hindi no ibaru kaingi we angiona mbeca ona ria hindi aikaraga na ithui maita maingi we wira ke ni betting na icio puru kunu kwa mbeca ciake cithiagira okay koguo wira wothe kumarora kumahe gia kuria gia kunywa wira wothe wi moko-ini maku mwana uyu munene aringira cukuru okay cukuru yo yambiriirio iyo ya master ri ni hindi o mateithagio ni USAID no riu tondu kuma hindi o Trump eheria USAID ri riu thiko ici tutimatwaraga koguo thiko ici aikaraga guku njikaraga nake nyumba no ingiona cukuru handu ingimutwara no ngene tondu na kwi home ndamutwarite ndakinyite muiciro no riu ndiri wira ndiri ki ngimutwara home ingi no riu ndamugerie ni tondu ndetagirwo kaingi thi ndikaheirwo ni karegire kuria igina ha choka uno afya kuma haginya choka riu rimwe ndakora ngitembea maguru ngathie ugo mwiki ngathie ngaumira njiro na ni ka distance karaihu na hindo ndina mwana ungi mugongo ngathie ngamuheirio riu muthenya ndathire ngikora karingitwo kioko kaimbite kinyamu kagwite riu hindo no kuinuka ndainukire nake tondu na riri ndiroka kuheoka naka gataru ndamathithite mamuoe nginya thaa ici ni ndiramera majire matina nafasi tondu nda artist mamuoe nigetha hote na guthiwira hote kurera tungi no majire thaa ici kwa thaa ici matina nafasi koguo ungiona andu ngimutwara cukuru iria boarding no wende athie kuo no nyende athie nigetha hote at least nginya gucaria ona riu nginya guikara ici nyumba nene ni haritu riu ri tandariria atiriri ona tugikaga interview no ni kurakorwo rimwe Alvin ni arenda gwika undu ni arabatara attention yaku wina kabebi gaka kanini gaka karoga na wina karia ga 2 years na most of the times attention yaku ni gukorwo hari Alvin rimwe aciari makirera twana turia twi able differently rimwe mundu ni aluzaga patience we rimwe ni ukinyaga handu kaigwa ku lose patience tondu ni maundu maingi mara happen at the same time patience mundu ni aluza patient tondu nie ginya taru gutrari ni akwirira na depression ona dina ginya ndakana kagatatu kido ndiagatwara cukuru iyo mwalimu wa mena mutumia ngwiko kumakengira ai mama Alvin niki ati acha hidio ndari na ndanodi akionekaga ndari na meciria maingi tiriwa ati ni mwana ongi na mathina maria ngereire kiki to hidio nginya riu ndamaumburiire thutha kunjuria thiko ciganona ngimaumbурira aniko mutumia ongi no anjikire counseling hau ngimera ni andi acite guta mwana ciana ngimona ni haria gutari na ndawa nyumba ni mutingiranyona na ciana ici ciako riu hau niho manjarire makijengitwa mutumia ongi akinjariria aidake ni tondu at least hidio majane ndahonire ngoro no the nation ndige mundu ungi o wiki iyo to ngoragwo nginya na fibroids na ndina ihu ni ndarego kiriniki ciothe ngithi nginya Mathare ngirego makandu mathibitari na Ngaina uno ndina mbeca thikwa na Ngaina haya riu ngikinya handu ndarusi hope riu he mundu anjitite
akijani tuthie nawe thibitari nae ni kukurihira riu twakinya kutukihitania to ni ajariirie uru akijuria ati ngai mwana ucio iti waku riu wina wathe ki itiwe mamu wao wendaga gatwikare nakio menya ni tukwende yani ngiaririo ciugo cina rungi ngai ngoro yakwa irahoni ru ningi ni athie kuburekwo ni ungi ni angirakara ngimwira kenyino ke mbeca icio kundihira guku ni ngugucariria ngutumia kinje he ni andu kandumira ndimerire ni uri kana kena wathe mauga ndukarihe haru ni ngiinuka ru hindio to ndirathi na thabari na no ndirote ihuria kwa ni high risk no nginya njikare ngina ngaina ru ndathi ugo thabari ringi ndambira guthikana nginya ngathi ngakora nginya ithirane gini tongero nikitanoka kini nikio ngamani mbeca itarari no ngai akiri mata ndathiro nginya ngiheo kana ona gutika ru thutha-ini ucio ningi ndagire complication no ni ndakaga ningi nako gagicoka ru twainuka ningi kanina mweri gakiambiria go converse tugithi tugikoma thibitari tugikoma Kenyatta almost 1 month gagikwo nginya bica ya EG ikionania no mone magitage kwa MRI no MRI ri ndekirwo no EG yonanirie no mo riu gakoretwo gekarugendo tondu thaa ici ni karahuthira nginya anticonvulsant ni karahuthira Phenobab na riu hindi yo ndaguraga syrup na ndahego gacuba kamwe Kenyatta gathira makanjira ngire kangi na no kugura riu gikinya handu ngi na mbeca cia kugura riu he psychiatric wanjiria nyambire ukahe tablet riu ngoretwo ngikahe tablet no tukaenderio thingaine ngone neuro no ndire ndathi kuona neuro tondu ndire ndona mbeca cia guthi kuona neuro wabatie mbia cigana guthi kumuona he mutumia wathite Kenyatta anjiria arihire 1700 ngiri na 700 nicio wabataraga nigetha thie ugatware thibitari kono nigetha ndagitari ahota gukwira nigetha amenyeka iyo dawa no gakuhuthira kana gakuongererwo ingi kana ni atia gwa guthie koguo thaa ici bado no karage na convulsions twitches sometimes wakana twitch okay tajira atiriri ngucokie thutha oro hanini wauga sometime back ugithie thukuru ni werire mutumia murata that ni ureshiritie kwiruta muo hamwe na ciana ciaku niki kiugia gutindikiriria gukorwo kiigwo guo miri tondu okay no na riu itha wa ciana ndaranielewa ndara support family yake wira wake no guthie kukurara icio puru araraga betting muda na shuga ati ndakomete muthenya mugima hari ari okira no kumari mathi oke ningi gugekia ningi wagi gutha mutindo ni ucio mwana no nginya renda gutwarwo therapy tondu ku tuthia therapy waga guthi consistency ni urutagwo tona kuria ngimetereire riu na nie ndirangangana guthi nake nginya rimwe atumia nginya korage na ku therapy makanjuria urainuka na mwana edio bado ndi muritu ihune inene gwite mwana munene mugongo ukora nginya mwana nio maranjugira makanjira he riu amba uhuruke na ine ndenda nginya mwana eko therapy nigetha nginya nyone at least achieve milestones yani riu ngakinya handu ngona ni njagire ona ni yani ona ine ndiraremererwo tondu nona riu rionire mwana waku ni arararira rionire nduri na diaper yaku hamwe na mwana ni munene wa ndungi muhana fe at least akani no ndikohe na fe ndungi muhana fe wa muigo guo ithuguma rimwe tu ni aihugia ikoretwo i challenge yani akoretwo ekahinda karitu muno thaicio raigua ati amiri after ogukwariria okay ora mundu araria ni igwa akihinguka tondu ngoretwo nginya na depression ni ngereire ihinda itu ya depression tona kwi ndathire thibitari ndagitari akinjira andorogwa akinjira we kwenda tuo guthikwa mahoya we gutia handu i murwaru tondu hindio nginya asasi cia ndiaga nginya theci ni cindiaga ni ngoragwo na thina wa gas to kaingi ngoragwo nginya ni ndaheirwo ndawa icio cia Omez haya toro ni kaingi ndikoraga kurakia ndioni ngiciria ngitarania ndioni alafu nona riu twana twakwa natuo ni tutatu kwindi tukura na interview Alvin agakoma ni hinya muno no mufociria akome ligi ukorega kangi nako nigokira yani riu na tutatu wako nginya na interviews maita maingi ni mara ikayo ni gutura uria go ni mutwe migraine ni tondu wa stress plus nona kugio ni ciana ndihurukaga we haha we haria na mahira ma nyumba ni uri hurira ciana nguo ni uri kate ni uri thie kibaru akiu taru githie taru kumatwana gukuthia ndi makuanirie ni gwite Alvin mugongo ni gwite kangi mbere ya kangi ni nyitete na guoko na gite na bangi ndi athiko matigana cio ndikia nigetha thio na ko ni kibaru akiu riu koraga kinya gukugwa andu makwaririirie andu maguthekereire no
Magutekera riria wina thina. Kwa sababu ko broti. Agiona mona ata outcast. Ona he mundu nginya wanumire haria kijana kindi akanjariria nginya njigirite kamba haria handu yake atwikite okire kija space yake na agicihorania agicikia nako. Na riu ni undu wake to uria tu andu marakuona ringi uguo ina mathina ati to ri mundu wa kawaida nita kuri undu wekire Ngai nikio agire mwana hana uguo. Angi makwiroragire tu uguo tana na mwana ndanaigua nginya ngihitũkana haha makirana ati manyona njukite ucio mundu waku. Duwe Eni makinyana ni uria nguanirie ciana. Hena umwe mugongo hena ungi nake wi moko. Tondu ugithina Alvin na guku bara kaingi ndakuhuthira wheelchair umukuaga na mugongo. Ndimukua na mugongo tono na riu bara ciana guku ni thuku riu kumutindika na wheelchair na aukinye munogu fi mwega kinya kahawe ndani na ukore munogu. Koguo the easiest thing ni kumukua. Riu ndimukua na mugongo. Na ni muritu. Na nginya mahindi makwa bado mati macokana wega to nona ndahiro mwana na CS ngiruta wira tene ona ndida hona wega biu ni ona thaici kironda no kinduraga to twire tunihetwo na CS ano agite ikarite gya kangi nigetha ngigaka kangi alafu uta hindi yo ithio kiria kiningithia nona no mahindi maria okiria gikate agikuringithia tondu ndamwirie riu ri tondu ndwenda gutikira family yaku kiari uria wangorie guku ri ndigatu na ciana ciakwa survive uria ndi survive undu ucio kimutura akirakara rugwa ngucanirie murata wake waikara guku nyumba ino ngia amurete macemanagia nake na kwagiuka ru endage aragia uru nigetha uria akimwone we ni njamba kiwa ati man of the house woman of the house no take responsibility kanua una ni aturio ni ndamwirie nie ndagacoke gutindagiuka ni athie survive uria nga survive ta ciana ciakwa agikuikania akigucania akiningithia ha mugongo tondu atikia hindi ona kana kai na mieri nona ndiu ndiari muhana ona kironda gitihonete no wathire thibitari kana wekirete no we sawa ndesa no riu no gituraga ntikia ona fito no nde utira maira amna no guthike farwa na ndurithi kwira mundu akwe ke farwa uri otarie na ni nguo wathie kuhura na ni nguo rahora na no uri kuwa kuri urabatia guthikwanika Hide wathike farwa to hide ukonjiritwo thia na mwana mugongori mukwandiki ni agwitikirio thie na mwana aca ni aregire thiage na mwana ndimutiga ko ndiki ugoka riu baadaye ndiki na ithe to kurihira no kuriha koguo mbeca iria wathukuma no cio nguriha no cio guka nacio kuriha ndiki muthenya uria waumagara ona kwi hindi ingi ndanageria tu maundu twingi ndanageria nginya kwendia ndoma ngetia uguo ikanjina ndanageria kururia avocado ngeretie tu maundu twingi hihi mirire ukirora rucio ri ni undu uriku ucio wonaga ungiguteithia guthie na mbere kuruta o kireraga ciana ici turingi na handu ingi gakawira gakwa at least kawira at least handu ndiraruta kawira gakwa ni no thiage nao hau na guti mundu kunjuria no ndimakuage ngathi nao hau kana ko ni ta course ya beauty to ndina mwire tu murata wakwa erutaga beauty na haha by the way ni arathondekire ndara isto magitiri-ini ni metaga riu andu akwiruta nao ni arathondekire isto ndona njira hau mari ha ngiri 15 mari ha 15,000 guthomera kothi yo beauty wefudia tondu no handu ni saluni ni handu mundu igite wira ti cukuru no na hau ni ukumenya na ruto ni ona andu magithondeko riu ni ona ni orani challenge ona irariki kwari Saturday ona ni gwanjitite ona aikara guku bulot moyo tucio tondu ona kiatikira ira account na aranjira ni ona ucio no muhembio riu no na ingena ta kau handu guthomera ka beauty kau no ona ingigaga kwa handu no thondekage andu hau twana twakwa twi hau niguo Ai kwa dakinyite kwa na ingena nginya mundu ngenda kiateka ona ingena nginya irateka wakiateka no njikaito no at least ko ni ndikaraga ku na cia kwa handu awikara ta riu no atago mundu akakwa ibisho gitio mbeca nyumba ni ene magwikara riu ni kuo thina tondu ona uri hita nyumba ona murarire mwe nyumba gutiri mundu ngimenya no ria ukire kwa ibisho ha mbere ya andu hau ni mundu igwa ngoretu rikitro kila mundu ni arona alafu unaona ko hindi rimwe nguhingira twana ngathi handu nyumba no ni gukire kuringaringo itari kuo ni ngorie ciana ciakwa ciumite tondu na mundu aringaringa no gukira magukira uyu ni akuhota kurugama hane na hingure konjire ngamukora kwene ngakora fureirwo taruhe muthuri haha wa anyitie murango wake ngimukora muthuri ucio arahakarite mwana akwa anyitete murango wake hindi ngimukora kuria ngimena hau ekukwa ngimena nginya pole ui sorry mwana ni tondu wa mwana kumuhinya ona matianjariirie ona ni maita maingi na neto nginya ni ciana haringithitio ciuma
mundu akimweheria atige kuhutia gwake atiga gukuhĩrĩria gwake maundu ta macio Mary matumaga ngoro yaku igwate ndigwa inamĩte nĩwona tire madanĩra nginya Ngai akoe gacangĩra Ngai nĩ ũndũ wake kuona nĩ karitũhĩirwo nĩ mũtũrĩre na rĩu no rĩu nĩnemereirwo nĩ atĩ ti andũ anyu gũtirĩ mũndũ ũrĩ na shughuli nawe pole sana Mary pole tondũ nocio wanjũrie kanyendaga manjikana mwana wakwa nĩ sister yakwa nĩ wanumire ũguo thĩinĩ wa tũtihanagĩria pole sana Mary maundu no mariagĩrĩra nĩ waigua no ũrĩo no ũndũ no ũhote kwĩrũgamia no ũhote kwĩrutĩra wĩra waku ĩtiguo ndũkamake kwĩragwo no ihinda rĩu iritũ rĩkũhĩtũka na kũgĩa ihinda rĩngĩ rĩega ĩtiguo pole sana nĩ ũndũ wa marĩa ũragerera na ndũkamake rĩmwe mũndũ nĩ ageragĩrio mwaki-inĩ ta ũcio na ũgakora otoguo rauga nĩ maragũtecera mwana matirenda gũikara nake no ndũĩ marigĩrĩrio magakorwo atĩa ĩtiguo maybe God will take you to a better place otoguo wakorwo wehoya ona ko nĩ wĩra wa ũkĩatĩka kũrĩa ũngĩhota gũikara na kana gaku kana biacara-inĩ yaku kũngĩkinyanĩra ũguo rĩ no gakwĩ mũndũ ũgoka gũgũthumbũrĩra mwana gũtirĩ ĩtiguo gũtirĩ mũndũ ũrĩoka gũgũikanĩria mwana pole sana nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa ũragerera ihinda-inĩ rĩrĩ tondũ na hĩndĩ ĩngĩ rĩ ngĩthiĩ kũu gwake ndakarĩtio nĩ baba ndathiĩ rĩ akĩngorania ndacenjagĩria mwana diaper hau na ndĩmũcenjagia ita-inĩ ciake okire anjũrĩtie na twenda kaitũ okire hinya ngĩmwanĩkĩ na nĩ ndamũthambĩire nyũmba na ndaca icio no ndathambĩte akĩnja ngĩmũria nĩkĩ woka ihenya ũgakĩnja wenda kaitũ othe tũrĩe mai Ngai ngĩmũria Ngai niĩ nĩ kwenda gwakwa kũha mwana diaper igana ũũ ona korwo nĩ kũũrio mũndũ oragio rĩ ona ũngiuga mwana ehote mũthenya ũcio wa mũciara niĩ ti kwenda gwakwa mwana wakwa gũkorwo igana ũũ na nĩ ndĩramũha diaper ti atĩ ũngĩarĩ wendi wakwa thaa ici mwana akorwo e cukuru o rĩrĩa wendaga othe marĩa maitũ nĩ wacenjeria mwana na ndiamũcenjeria kwanza floor-inĩ niĩ ndiamũcenjagĩria ita-inĩ ciake ndamũcenjeria hau floor-inĩ njarĩire mwana wakwa cuka hau no anjũria kĩũria kĩu kĩritũ ũguo kanyendaga othe marĩa mai ngĩmũria nĩ ti wendi wakwa marakanja atĩ mũhũthagĩra tissue mũno tondũ ona rĩu nĩ ũkũcitĩra tissue ũkĩcenjia mwana ũyũ ndakona ndathiĩte kũu harĩ ngoro na ndainũkire o mũthenya ũcio ngĩmakuanĩria ngĩcoka pole sana nĩ ũndũ ũguo pole Mary nĩ ũndũ wa ruo rũu ũragerera but don't worry ũkorage nginya kanitha tarĩu kanitha kũrĩa ndathiaga na itamũgĩte rĩu thikũ cia ndihotaga gũthiĩ tondũ ta hĩndĩ ĩngĩ ndahũrĩire rĩu na pastor mũnene kwa ithĩ na rĩu pastor yangĩ assistant rĩu manjĩria atĩ thikũ icio matirĩhagĩra andũ nyũmba atĩ tondũ andũ nĩ maingĩhire arĩa marabatara ũteithio rĩu nĩ ndĩkĩragĩra gũkũ nyũmba na ciana ciakwa nĩ ona kanitha ndithiaga nĩ ũrĩ mũrata Mary mũndũ ahana anga ndakona mũrata mũndũ ahana ndakona mũrata tarĩu tũngiuga rĩu arĩa ũngĩkona mũrata no anga tũthiĩ nao therapy no ũkora nginya amwe matirakwelewa tarĩu hĩndĩ ĩngĩ ndanathiĩ therapy ingĩrarĩ na haĩ itanambĩrĩria kũrĩhio twathiaga ndamu twa cukuru no thaa ici nĩ rĩhagwo ndithiaga ngĩthiĩ ngĩamba ngĩtiga ũyũ aragera nĩgetha njokere mwana ũyũ ũngĩ atumia arĩa mokire thutha wakwa rĩ manjĩria atĩrĩrĩ atĩ cokeire mwana nyũmba woka ona akorwo nĩ ũgũtigĩte mwana ũgoka ũgathiĩ thutha witũ na nĩguo ngũthiĩte gũtiga mwana akarara-inĩ njokere angĩ na hĩndĩ ameria Ngai angĩro mũrathima hĩndĩ ĩyo marĩ na mũndũ mwana ũmwe ona nyĩ Ngai nyamũrathime mũgĩe erĩ mũkuanagĩria ũguo mũrenda nguanĩri ũgakora nginya acio mwĩna mathĩna mahanaine bado onao nĩ ta maragũthekerera na nĩo magĩrĩirwo gũkorwo makĩkwĩra nĩ kũringana ruo rũrĩa ũragerera yani ũkoraga rĩu kila mahali nĩ ta gũkĩrĩrwo nĩ ta kila mahali nyainũke gũtirĩ mũndũ ũrakwelewa yaciaria ku Mary okay my mama pasire twĩ ciana aumire na onake apasire complication ya heo mwana turetwo nĩ baba itu no etwĩho na rĩu baba itu ndehotete ũgati akunona ngĩthiĩ ku ati ona ndingĩhota gũthiĩ handũ gũcaria wĩra ndĩmũtigĩrwo ndangĩhotana nake ndangĩhotana na mwana ũyũ
Makao ni mũciari mũtumia at least no nĩ baba wĩho. Pole sana Mary nĩ ũndũ wa mahinda macio ũragerera na nĩ ũndũ wa gũkorwo ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ wĩ wika tu na twana twaku no ndũrĩ wika tondũ Ngai no agĩteithagia aga provide maũndũ marĩa mũrabatara itigwo no rĩu rĩ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ njũĩ ũnjĩtĩte twaranĩrie nĩgetha tuone kana rũciũ rwaku no rwagĩrĩre kana harĩ ũndũ andũ mangĩhota gũkũnyitĩrĩra nĩ ũkwaria nao eroreri aya a kĩrathi. Eroreri niĩ ingĩhoya mũndũ ũngĩhota kũni support ũrĩa angĩni support na koni gakosi kau ka beauty ingĩka tondũ rĩu ona ingĩtwa gwĩka gakosi kau no nginya ingĩbatara hĩndĩ ĩyo ngũkorwo ngĩthoma no bado rent no ĩrabatarĩkana ya nyũmba bado no ndĩrabatarĩkana mbeca ciaku matiga ndĩkia tondũ ndingĩthi nao gũthoma alafu kana ona no ga biacara ingĩiga ona koni ga serious kana ona ingĩona handũ by the tũngĩikara na ciana ciakwa handũ itakũrĩha rent ona hono hakorwo hehega rĩu ngagĩkoraga rĩngĩ nĩ ndĩrageria rĩu gũcitagwo gũcaria kĩrĩa tũkũrĩa na diaper tondũ mostly gwa gũikara nĩkuo thĩna tondũ ona rĩu ona ndarĩ kuelewa tondũ koraga nginya rĩu he manager gũkũ he kanyamũ ke harĩa ndĩigĩte wheelchair ĩno yake tondũ na thaa ici kanyũmba rĩage congested rĩu ndĩigĩte nĩgetha at least maonage ga space ga hogo nginya gagĩkati nginya ũguo ona thaa ici agĩtugwo hano wa gũcuka thĩ ũguo rĩu aranjĩria ndute indo kũu na no nĩ handũ hataũthĩka kabafu na no haigũrũ tũtĩ andũ aingĩ bafu ĩmwe nĩ tũigana rĩu anjĩria ndute ndakaiga harĩa nja ningĩ naho aranjĩra njeherie nĩ ndĩ yakĩingĩria nyũmba kumahĩa nĩguo ndakarutire nja no ũrĩa macenjia ũcio manager weo karaugire njeherie nĩ ndakĩmĩcokia nyũmba. Wauga atĩ kuma ahĩa mwana ndarĩ hakuhĩ kũheo mwana rĩu ngĩtiga irio ikĩhĩa haha ngĩthi gũtaha maĩ ndathi gũtaha maĩ ngĩigua mwana akaya ndĩ harĩa thĩ kwambata ndakoria gucĩtie irio riko ikamwĩtĩkĩra haha wheelchair-inĩ rĩu maĩ mamo makirĩte gũkũ rĩu mamũcinire kuma gũkũ marĩa mangĩ mamũcinira gũkũ ngĩmũkora rĩo ira mũbuto ngĩona manyama ngĩmũhũra na maĩ ũguo na ngasi ĩyo yagwĩrĩire gĩtĩ haha ona nĩyo icinĩte gĩtĩ kĩrĩa harĩa ũguo rĩu ndakoria ĩkĩhĩa hau na nĩngai itaripũkĩte ndakoria ĩkĩhĩa hau nake eitĩire mũcere rĩu nĩ kũhũra maĩ kũu kũrahĩa gĩtĩ-inĩ nake ngĩmũhũra maĩ ũguo rĩu gacakaci-inĩ icio rĩ ndakirire ngĩona rĩu ũrĩa hana niĩ ndĩ mũritũ ndĩ hakuhĩ kũheo mwana na mwana ũrĩa ahĩa gũkũ mbere koguo ndingĩmũigĩrĩra mũgongo rĩu ndambindwo tu kũhũrĩra ithe ũrĩa ngĩmwĩra mwana nĩ ahĩire ona ndatindanire ndarĩ na cuguri rĩu aiguire nĩ mbamũhũrĩra akĩrĩraga rĩ nĩguo aiguire yanga nĩma ndĩrarĩa rĩu nĩokire oka akora ũrĩa mwana ahĩte akĩmuoya akĩmũteng'eria thibitarĩ amũteng'eria thibitarĩ agĩthiĩ akĩohwo oho ironda agĩũka niĩ tondũ we okire na nduthi kwarĩ kũrĩa kahenda nĩ ithuĩ tũgĩũkaga magũrũ na atumia acio mandwarĩte twacemania nake mũrango-inĩ rĩu agĩthiĩ akĩndigĩra mwana arĩ muohe ironda icio ciothe rĩu athiĩ rĩ rĩu gũgĩkinya mũthenya ũcio rĩ tondũ no irio icio ndarugaga kĩroko rĩu no nĩita na ndinaruga rĩngĩ gũgĩkinya ũtukũ ngĩona mwana nĩ ahũtire ĩ na rĩu ndaikarĩte ndĩkanyitĩire moko gatikone tondũ nĩgakoretwo kwanũra kĩronda gĩkĩ kĩa nda amũnũrĩte hĩndĩ ĩyo mena ithe atanauma niĩ itakinyĩte ngĩkora nginya nĩ amũhũra tondũ nĩanũra kĩronda kĩu kĩa nda rĩu igũrũ ndamũria ongera mwana ruo igũrũ wa ruo rũrĩa rũngĩ akĩnjanga nĩ ohora kĩronda kĩa nda rĩu niĩ ndaikarĩte ndĩmũnyitĩire moko ndakanũre gũkũ kũngĩ rĩu gwakinya ũtukũ rĩ ndamuohereire moko harĩa gĩtanda-inĩ thiĩ njarie kĩndũ angĩrĩa ngĩthi ngĩgũra mũgate na matumbĩ njoke ndĩmũrugĩre ona ngĩruga ndawarugire ndĩmuohete tu moko ndamũhe ndarĩire rĩu twacoka thibitarĩ mũthenya ũngĩ akoho ironda tondũ twarĩthia o mũthenya rĩ rĩu hau nĩmaugire ironda icio itingĩthondekerwo thibitarĩ mũndũ akĩinũkaga akĩrwo nĩ agũthiĩ gũkoma wodi rĩu nĩguo twathire gũkoma Neema twakoma kũu rĩ niĩ gwakinyire handũ na ndingĩkinya ihinda rĩa kũheo mwana ngĩthi kũheo mwana rĩu ithe wa ũrĩa no endetire agĩũka agĩkoma nake kũu akoma nake kũu rĩu niĩ ndaheo mwana ngĩinũka ndainũka rĩ narĩa ndaheirwo na CS bado nĩ tondũ wa ũguo mwana akwa thumbũkĩte thikũ icio ahĩte tondũ ona niĩ ndiakomete tondũ ona atakomete na ndingĩkoma rĩu thikũ icio ndakomete ndarĩte rĩu na ndarĩ na ma stress na niĩ ndathiĩ kũheo mwana rĩu ngĩgĩa complication tondũ ona ndaikarire thiĩta thikũ igĩrĩ ngĩongerera oxygen ngĩongererwo thakame na ngĩongererwo maĩ at least pressure thigũ pressure yaregeire thĩ biũ rĩu ngiuma ndainũka bado marĩ o thibitarĩ rĩu nĩ ndokire kwĩrutĩra mawĩra mothe
riu thika rugendo riu maikinya handu makiuma thibitari riu ironda igituika riu riohagirwo kuria thibitari ya guthie akiinukagio igathambio makainuka riu ndio hau process ni ri niguo aka kangi kaninda ciara nako gakiambiria gu converse riu kambiria gu converse riu nako ngigatwara thibitari guthie ironi meningitis na tugikoma mweri na tukiuma na nginya muthi uyu rimwe nikagia twitches riu nikahuthagira anticonvulsants. Okay. Mary nigetha wone ihinda ria gucugurikira twana tutu na nigukinyira mathaa ma hwaini. I know ni maundu maingi tungienda kwaria thiini wa interview no but ithuĩ ni tugugwitikiria tondu already mwiroreri wahota kuona interview no iri hihi ndagika ta 40 o kana 50 but tukoretwo haha Mary ihinda rigana atia? Tuikarite mathaa ta matatu. Ni tuikarite o tukegeria kuona haria tukuona kanya ka Mary gukorwo akihoreria twana nigetha tugathie na mbere na interview but I just pray to God ati ni wanyita rugano ruria tukwenda gukurehera muthenya wa umuthi. To summarize it for you ni kuga ati Mary ni nyina wa ciana ici ithatu otoguo gutariria hau kiambiriria na Mary akoretwo ekirera ciana ici ari wika ni atwira ati on and off rimwe ni akoragwo me hamwe na muthuri wake rira ringi magatigana no ihinda-ini riri akoretwo we akirera ciana ici ari o wika na aragiginya na ari o wika no undu uria muritu muno ni ati mwana uyu tondu no wamuona throughout the interview ti mwana ukihota gukorwo agikindiria koguo na kumutiga kwa mundu kana daycare ni uhoro ukoretwo wi muritu hari Mary no ka affect ginya murutire wake wa wira uria ungiuga ati ni akuhota kumutiga ni athia karute wira. So Mary is here kweyaria ta muciari urarera mwana abled differently ni akora yaria maundu matiganite wa mbere angikorwo ni wi kundu gwi thukuru Alvin angithie a boarding school andu ningi turarera twana ta tutu mangimenya niko kangithie boarding to ni atwihoya uguo akauga nigetha ahote kurera tutu tungi at least no ahote gukorwo handa and then riu gakihinga thukuru magathie na mbere na muturire gakacoka thukuru uguo tondu ni arakiuga ona riria mutigite guku nja kana kamutiga nyumba of course that is still a risk tondu gukiona nikeriga nginya kuhia gatigitwo guku nyumba we ai mawira-ini make wakere Mary ni atwira korwo he mundu kana andu magihota kumu-support mamunyitirire ahingure ona kawira ona ko ni ga serious githura-ini kundu gwi population nene muno ya andu so I truly believe ati wira uria angirongoreria ni wira ungimuteithia kuonaga kindu gia kuhe twana twake irio atakubatara guthie cibarua kuku nene athiaga amakuite othe atatu na mugongo ningi ni atwira he kothi ya beauty onete igikirwa haha kwina kwao those are options iria arageria kuwi na ni arakiuga kothi teo irabatara ciringi 15,000 ahote guthoma nigetha onake agikorwa akiruta wira nigetha twana twake tuthie na mbere gukura na njira iria yagirire. In short, Mary needs our support na nima ni njerete muci uyu na ngekira mukonde she needs our support nigetha ahote kurera twana twake na gitio kinene tujitikiria ndimuhoe namba yake nigetha ashare na inywe nigetha tuone uria angihota guteithika. So Mary ndi kuheana namba yaku. Okay, namba yakwa ni 0716 58 88 55 0716 58 88 55. Thank you. Okay, kwe ndungenda kuongerera in relation to kurera twana ta tutu? Okay. Thabarĩ ĩno ya kũrera twana tũtũ nĩ nditũ tondũ ona gaka gakerĩ kwĩ hĩndĩ kerĩ ga gũ-converse mũtumia neighbor haha rĩ nĩ gatwarirwo kũu gaka niko gatwaritwo ikare nako ndatwarite tũtũ tũngĩ twĩrĩ thibitarĩ ngĩmũtigĩra gaka kanene Alvin rĩu ndathiĩ rĩ karĩa gagĩtwario ũrugarĩ ũkĩneneha mũno nginya onako gakĩremwo gũthiĩ ndakuonagĩria tweri rĩu tuma Mathare rĩ ndagĩtarĩ makĩnja mwana ti mũrwaru thiĩ ndĩmũgũrĩre ndawa ya nda nĩmamũheire Brufen ũrugarĩ warĩ igũrũ warĩ nginya 40 makĩnjĩra ndĩmũgũrĩre Brufen na Esomeprazole ya nda
no tukikinya haria roundabout ya Githũrai tutakitio nigetha cuke thie chemist ni mwana agi converse ona andu nio mamuhurie ngari-ini mwana kä å ngä tukore St John makimutengeria thibitari ya St John ni ona ngikira bara yo nginya hau ndiahota nginya guthie ndathirite nginya ngirithi cia mau ndathiete gukuruma andu manjoe niki na ndina gaka kangi nguite ona mbere riu gukinya kuu makinjitia mbeca ati no nginya nyambe ndute 300 before mwana nginya ahutitio ngicaria uguo ngihurira tako ngihurira andu uguo kuri mandumeire ona mutumia ngituthia nake therapy wa great wanyona Ngai akurathime na cousin yakwa ruguru na Lydia Ngai amurathime acio ni mandumeire ngicoka ngitio 350 1350 ngiruta 1350 mwana agithimirwo makiuga ni infection yari nacio thakame agicoka riu makinja ati henda agikiro nigetha nine conversions riu ona gakiambiria hau kurira yokira ri tuthi tukome thibitari ya kiria tukirwo cani kuriha twakinya kuna twakinyire utuku thaa 3 twerirwo caira ari hau gitandatu riu ni ndatete nginya mutumia cetwa mama ngirite kiandeithie kana kamwe na mutumia ndatigirwo na Kenya ranjita akanjira ngira mwana ena ageni ngimera Ngai ni andairo ndathi gukoma mwana odi riu mwarimu ucio wao ri Purity na Ngai akurathime Purity ni augire atwarirwo mwana arare nake riu ni gukinya kwa caira ari hagitanda ri ithu tugikira mukiro ucio ngi tuikarite hau ri tukirana tuthi kuria tutwao therapy chano irihe mbeca imwe na icio ingi turihe mathia na magikathima oxygen makiona esawa ona gakiambiria kuruga makiambiria gutembea ngimera ni ndigukoma ai ndona mwana esawa riu tukiinuka riu hindi ni thaa 7 cia utuku twakinya guku ningiaga kanini ri nako kahiu ngikaruta nja kindu 5 kahoro ni ruhuo tondu ndawa itiraigwa urugari nduraigwa ndawa nduraigwa ki uguo ndikautite kindu thinacera mutumia ningi waraina na Calvin nake akihura thima kinjuria wiku ngimwira ndi nyumba kinjo mutina koma ngimwaito tina koma riu akinjira ati gira Alvin ahiuhite na arairia gitahika atahikite kila mahali riu ni ngirigwo riu ninako riu ngigatwo twire ningi tuthambi nigetha urugari ugwe ngitutiga nyumba ngithi kugira Alvin ni ngwanjira ndeithie tumatware kwa St Joseph tugithi tukimatwara gaka kagitumie nako tuku riu ngitwara tungituire Alvin na gaka kanini ona makiro ni infection riu twanire twetwo thiogo tutatu Alvin ari nginya na infection gukugwa ari inflamed fiu mumero na Ngai no thaici mesawa okay. So Mary, we wish you all the best. Ndukaigue we ta we wika turi hamwe nawe na tugakuhoera maundu mega na Ngai arokuhe thayo muingi muno nigetha maria mothe wandikwo uru ni mundu iguru ria mwana uyu maroriganira itiguo nigetha Ngai akuhe mwihoko wa matuko mega na hau kabere so that warora muturire waku ga smile. That is our prayer for you. Na nigetha nwiriria mundu eruo-ine maundu maria mothe wikito mena ruo matindaga magiplay meciria-ini maku. Our prayer is that wone wega nigetha ona maundu macio uhote kurekera andu acio na nigetha muturire waku thii na mbere na kugacira. And we pray to God that tugioka ringi ni ugakorwo wonete mawega itiguo ni ugakorwo wonete mawega na riria waigua kwaria na mundu hurira ndakora itari busy tukaria nawe itiguo toru ruru ni kumaniriria na kuhoyanira itiguo. Thank you so much. Nditekeria tuhingire interview tu ya muthenya wa muthi hau ucio ni Mary tukwaranagiria nake rugano rwake ni ndakorwo ndakuhe in summary na amase ni mutumia wina ruo thiine wa ngoro na ni ruo ruria athecereirio ni gukorwo akirera mwana uri able differently. May we be her help, may we be her comfort, turamuteithiriria ahote guikara in a better environment, in a hopeful life nigetha ruo ruria ena ruo rukorwo rukinyihanyiha na nigetha agie na hinya wa guthie na mbere kurera twana tutu twake. Ngai angikwa kurathimite nawe twika uteithio hari mundu uri ungi na Ngai ni aguthie na mbere guguika wega. Ni njitagwo Karo Kinyugo Mwaura na Mary ni akorwo atiga namba ciake na hau niho tugutirihera tabarira ya umuthi kirathi kirugamirirwo ni Faraja Settlers. Reke ngutige na maundu maria twita mwathito-ini citu kuria kwa Faraja. So guys, karibuni tena hapa PA tena. This is our neighbor. Harvest mahindi ndio mnaona hapa. Waonyesha mahindi vizuri. Waonyesha. Mahindi ndio hizi zinakaushwa hapa. Kujeni hapa PA and invest. Shamba iko sawa, inamea kila kitu, mahindi, inamea sukuma, inamea mandizi, mianga, yote inafanya vizuri. Na set visit ni tarehe 1 of August, itakuwa on a Saturday. Call me right now 0713 737373. Next season wewe ndio utakuwa unakausha mahindi gani? Mahindi zako, okay?
Karibuni sana. Yes, my friends. Mahindi huku ni mapacha mbili na kutwendeni nionyeshe kwenye maji iko. Kuja. Nionyeshe maji. Hii ndio maji. Maji ndio hii. Maji iko site. Mahindi ndio hii. Unapanda. What are you waiting for? Makutano phase 1 by Faraja. Okay? Maji ndio huu. Maji ndio uhai. Yeah!